No race, no color, no gender. The beautiful game, cutting across the barriers. This is what we need in life. A friend that can stick closer than a brother when you really need them most. It is important you make sure you have such. This is more than humanity. Sasa ni watu wangu, uko na besti yako ambaye anaweza simama na wewe wakati unamhitaji zaidi. Tafadhali hakikisha you have such a friend. Kiugo kia muoyo, hakikisha wina murata ũngĩrũgama nawe ithenya-inĩ rĩaku hĩndĩ ĩrĩa ũramũnindi mũno kana rĩrĩa wĩ maũndũ-inĩ maritũ. Ndũkae gũkorwo na andũ just for gũthari matangĩgũteithia. This is what we need in humanity at its best.